Frederick Pulei niwe muhotani wa 26 wa gĩũthi gĩa Shabiki Kaende Jackpot. Pulei nĩ mũrĩmi kaunti-inĩ ya Kajiado na arehoteire ciringi 500,000 thutha wa kũratha mĩbira 11 harĩ 13. Akĩamũkĩra ceki ya ũhotani, Pulei eranĩire kũhũthĩra mbeca ici na kwaramia ũrĩmi wake wa ngũkũ na oho agũre ng'ombe. Na gũkinyĩria rĩu ciringi mirioni 13 nĩcio ihotanĩtwo nĩ Akenya matiganĩte gĩũthi-inĩ gĩkĩ gĩa Shabiki. Na nĩguo gũthaka Shabiki Kaende Jackpot, ũtũmaga message KJP kũrĩ namba 29063. Ndĩte macindano maya ma Shabiki Kaende Jackpot, racinda 500,000. Ndĩramwĩra inyuothe atĩ nĩ ũhoti mwega, mũndũ wothe angĩthaka no acinde. Koguo nĩ mathako mama ma andũ arĩa matetĩkĩtie atĩ mũndũ no acinde nĩ ma. Koguo Shabiki nĩ mathako mama. Mbeca ici ngũhũthĩra gwakĩra ngũkũ ciakwa, gũciongerera nĩgetha ndĩkĩone.